na nä kwasa waigua handå he kä gongona fulani kä handä two tä gå tindå kä ng'ang'ana nä hani å gå kua niguo niä ndari å horo wa thakame ya Jesu rä mwarå wa maitå akarehe kangä kana ngakä hoera sister ciakwa ngahoera family itå ngarå gamia igongona rä a thakame ya Jesu mĩeri 3 githiro kone na ihuguo na nä ngoretwo ngä ra andå ona ingä kå hoera ngoigä rä ire moko na magå rå ona ngoikarä re angä korwo nä kä gongona kä rå gamie ndore njä ra å gä teithäka nayo ona kå rä må ndå å ranjä ra niä reverend ndå rä te kanitha-inä ngamå ra å cio atirä na thä na gå korwo wä kanitha-inä ndå rä te ndä hingä te ndå rä te ndutä te taithi andå nä guo maranjä ra nä rå ngamwä ra kä u kä gongona kä rå gamä te kwanyu tondå nä kå handå kä handä two gä ta momorå Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega ni njitagwo Saimo K na muthenya wa muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title ni mamekaga sure ati no waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ona ungienda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wa umuthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngite rami ino ni rami producer ni ukomonia hanini rami ino hi ni lami na ino niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngorwo ndi haha ramini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha ramini na ni njui ni murona ni town ni haha. These are town center broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ci ramini haha ingikinyukia mitaco iri ingikorwo ndi mugunda-ini na ramini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha farafara-ini mai me haha kila kitu iko hapa. Broti ci turenderio goro shilingi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie gukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa horo makiria ndenda ukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ndiramenya ni muraigwa ngari ikihituka nikio ringi uraigwa kogya na inegene tondu ndakwira ndira mini na broti ici ciera mini wa office ni kuria Thika building twitaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwo maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeno engi 0724 333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na ni tugukuhe mitaratara yothe tutigire ni wagia na broti na ni watumirwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Na riu mwe karibu muno muthenya wa umuthi guku studio ni cicito na muthenya wa umuthi twina Reverend Jane Chege ni enjerera ndaigwa ndakena muno ni ndugata ya Ngai tukoretwo kana Ngai amitumite platform ine ino ni undu wa gikundi kia andu fulani tondu Ngai agituma mundu handu ngwiciria amutumaga na gitumi na amutumaga ni undu wa andu ake fulani nigetha mwohoke toria Musa atumirwo ni undu wa ciana cia Israeli ngwiciria hindi yo Reverend John ukoniunga mkono ni kwari na to ciana cia Israeli ciari ku thiini wa thi
kwari na ruriri rungi na rungi nima no Ngai ari na bata na ciana cia Israeli yes akiona ni wega atume Musa ita ndungata yake niguo ikamarute ukombo-ini uguo nawe riri uratumirwo guku ni Ngai tondu ngwiciria ni kuri andu maragwetereire uguo niguo maraturitio ukombo-ini miaka mingi niguo makirigagwo tukauma atia guku nima na hindi ria Ngai aragutumire guku ri aragutumire ni undu wa gikundi kia andu fulani ti andu othe na andu acio Ngai aragutumire ni undu wao niguo hatiri undu tanganja no nginya mohoke na no nginya maumie ukombo-ini so I'm much humbled for you gukorwo wi kundu guku na gwitikira gucoka ringi na ringi ona ndaku request ucoke ugacoka niguo na ningenete muno a lot of feedback andu magateithika he topic kana he kihunjio wahunjire last time about witchcraft uria ringi andu mohagwo kwao niguo na ndathikiriria na ndarora comments cia andu ni ona ndiugaga undu ucio ati no ukorwo wikikiria andu aingi uguo muno ni ndugaga ringi no kwanyu niguo no ni ndiramenyire ati ngwiciria 80% niguo 80% families ni ciragerera maundu ta macio muno uguo ngwiciria ni roho wa Ngai ti ngwiciria ni roho wa Ngai wa gutongoretie niguo wi karibu sana muthenya wa umuthi na ni njui no umuthi Ngai no agwika undu ungi mwega niguo na andu ake ni makuohoka nima wi karibu muno asante sana niguo ngucokeria ngatho muno Saimo ni tondu wa kuhe kamweke gaka niguo nigetha andu maigue uria Ngai arenda niguo nino njuge uguo waugana no njitikanie nawe muno ati ni Ngai undumite guku na andumite tu ni tondu wahutia ndumiriri yakwa wega muno niguo ati Musa ri ndatumitwo kuri andu othe very true no ni atumitwo ni ndu wa ciana cia Israeli nani oguo no gukwaria na njokere nditumitwo kuri andu othe no kuri andu aria Ngai andumite kuri u na ni mateithikite na ni meguteithika amen koguo nyambe gukinyiria ngeithi ciaku tutanaingira no ngeithitio kini no ndina andu aingi muno bandumite ngeithi ciaku wow ni ndagithika muno na aingi aria me kuri diaspora wow na manjirite ni mahoyagira platform ino yaku muno amen na makanjira gucokerie ngatho niguo handu hao ni tondu wa kurehaga ndungata niguo iramatara iramariria kiugo iramahingura maitho na kumuonia aria megwika niguo na ndina aigana na manjirite ni maroka Kenya wow me karibu sana makamba gugwetha we wako karibu sana tondu maranjira tiga ni Saimo Reverend na tutingi kumenya niguo uguo wamukire ngeithi icio ni nyingi muno na ndingihota kumagweta na maritwa niguo na Ngai aturie platform ino amen riu ni ndoka na topic ira twari nayo last time yari topic ya uhoro wa witchcraft niguo na njiraga andu ni ndihatagiria ni nyendaga kwaria uhoro ria wiho niguo na ndamaririe tondu uhoro ucio wambiriirie na gwitu niguo na ngimatariria uria Ngai atwikire na ngimatariria maruo maria twakoretwo tukigerera niguo na mathina maria twakoretwo tukigerera niguo kuhitukira witchcraft na nima uhoro ucio wiku niguo ni ona kwa ndothe marogoma magwe gutire ni no ndogame njuga ni kuri ni tondu ni undu murito muno na hindira mutamenyete ri niguo ni mukoragwo mugerire mathina maingi muno niguo na maruo maingi muno no riria Ngai atuma mumenye undu ucio gakinya muico niguo koguo ni ndoka na njuge uhoro ucio ni uhutitie andu makiri muno makiri magana mandu ni una ndiramakire Reverend ni una ringi ngikira video iyo ri tondu na ni ndiganaria tupati tungi turia ndirona toneke ngwire ndumiririo hunjagia guku ni menyaga ni cikuohora andu ndingiona ngigekira njugaga reke njikire gaka andu aria Ngai akwenda gakinyire makinyirwo niko ugacoka kona response iria ikuo Ngai nginya ngari gwatiriri kandu othe kari ho mari niguo na ngiona undu umwe atiriri ati angikorwo we kuri uciarirwo ni muikarire wega na mutiare na maundu ta macio ndugatuire mundu ungi niguo na niko guthomera comments cigana ogithiaga na mbere ndiuka no kwenda nyambe guthomera tha ici ithoma haya he mundu rauga atiriri woi watoto wangu are graduates but have a party job then they don't get married but have children riu guku ni takwanyu magi ya matari ahiku please ningwenda kwaraniria nawe Reverend ucio ni mundu wauga uguo na ngwiciria ritari ndacokire ngikira na namba yaku ya thimu hau
na he undu ungi affected andu muno tondu taru he mundu we haro gatiriri gwitu kuhana uguo but shida ni kupata a true servant of God rujo ni maundu mari agereirio niguo akahenio kuga kwina maundu ta macio no ni ahenekete ni muheni muno akariwo na akoro no kuruta igongona ri ngugerera yeah something like that haya kuga atiriri do can you confirm horocio that there is something unique to the second born, sixth and last born children in the family. Among them God makes them family pillars but they are hated most. Very true. Nima pure. Okay. Haya, this is my story. Kwetu all my aunties no one is married except last born and kwetu hakuna mtu ako well up and I had this dream nikaonyeshwa specific place where hiyo uchawi imewekwa. So up to date sijai jua la kufanya. Kindly naweza taka kuongea na wewe Reverend. So like ndige utidage thoma cio the tondu ni ici akiri ru ndirario horo wa message makiria ma 600. Nona ndige gicirikia. Ndungirikia. Ndathoma mwena wa TikTok. YouTube ndihutĩtie na Facebook ndihutĩtie. Niguo. Uguo ngwicire ndirona ni messages nyingi muno. Nyingi muno. Ni njui ni nyingi. Niguo. Tondu namba nene ria ijareirie. Nona riu kihiko ni kihutie muno. Mawira ni mahutie muno na igongona cia njohi ni nyaririte andu muno. Yes. Nona maundu macio. Na he undu mwe njugaga ni kuri hinda Ngai henaga neema. Niguo. Ya kuhunjia kigo kia Ngai andu mamenye njira cia Ngai. Mahonoke maruto iji uhoro wa njira cia Ngai. Niguo. Neema ni koragwo ho na ni ri hinda riayo. Na ni kuri hindi ingi Ngai endaga andu ane mahonokire ni mahoyaga tiru aria ndina waingi maranjira Reverend ndi muhoi ndi muhingi muno na gutiro nducenja gutiro nducenjagia riu hana ho Ngai ri ni kuri na njira agereire ihinda riri na ti kuri andu othe we uramenya nduri na thina ucio tiga niguo tondu Ngai ndangitoma na tuhu niguo Ngai ni aramenya kuri andu caimo mararira muno Ngai ni aramenya kwina andu mathinikite muno na neemeno ni guthira koguo riu mundu uramenya ni muhutie ni undu uyu atengeranie naguo ihinda riri tondu ndingitura haha na undu uyu tondu tini nditongoragia tini ndionagia njira na tini njiraga andu uria nguga Ngai ucio undumite guku neemeno ya uhoro wa magongona ya kinya muico ni yakinya. Very true. So ni ndoka na andu ni maritie muno na andu ingi makanjira thina mbere na topic iyo. Okay. Ona ni no nyende twendere nayo aikro ugo niguo Ngai araguteithia tondu ngwiciria last time ndo twahutirie kuota yayo niguo twahutirie kaundu kanini niguo riu tuguthio na mbere na uhoro ucio na njire andu ni neema ikuna ni guthira niguo ndoka haha ngari undu ungi niguo tondu ndingitura njaragia uhoro ucio tondu na tini nditumite na tini ndiyathite niguo gwenda twambirire na kigo kia Ngai Saimo o tugithiaga na mbere na topic iyo uthomere Judges ithathatu Judges ni atiririri bururi ithathatu uthome muhari wa 25. Okay. Ucio peke yake atiririri bururi ithathatu muhari wa 25 ithathatu 25 ucio tu eroiga atiriri na gugikinya atiri ati utuku oro ucio Jehova akimwira atiri oya ndegwa imwe njithe ya thoguo ucoke uthure ingi ya keri ya miaka 7 ya iria enacio nakio kigongona kia Baali kiria thoguo ari nakio ukiguithie thi na utemenge Ashera iria hakuhi nakio. Yes. Uhoro uyu Saimori niguo ni wa Ngai muno na tutiraria uhoro wa gwiciririria kana kuhahatiria niguo uhoro wa momori wa magongona ri nduri ku tha ici twikwo niguo wari ku nginya gatene tondu igongona ici ri ni iturite kuma o gatene ihinyiriria andu. Okay. Na handu hothe Saimo hena kigongona kirahinyiriria nduri gutikorwo kwi uthi wa na mbere. Very true. Gutikorwo gwi thayo tariu hindi wege ndakuhutirie gikwira atiriri
mai mamwe turite aririte muno niguo tondu ti wendo wa muciari ciana ciake cikare kaundu kange keho ciana ici tirahika ciana ici tirage tondu maundu maria marafuata tondu niciite na andu aingi muno ugakoraga na mathina ni matihanaine niguo okay ni kuri mundu uhandirwo nginya kigongona gia thina na riu nie raini yakwa utungatora Ngai akoragwo ahete ri thikagiriria andu othe niguo andu aria mari na aria matari niguo tondu andu acio othe no igongona imaumite thutha na gutire mundu no Ngai atarenda ateithike niguo ndirakwira uhoro handu hothe he kigongona ri he mathina na mandiko marauga atiriri Ngai akiumirira Gideon niguo utuko na akimuonia uria eguthi kumomora kigongona kia Ngai yao yeithe no ngakero ero kia Ngai ya murata kana kia Ngai ya mundu ungi uria eguthi kumomora kigongona kia Ngai yeithe acoke akigoithi thi niguo na hindi wiki ni tugathi na mbere na topic ya riri kia momoro kia goithio ri ni kiagiro ni kuhandu because ndungimomora utigi uguo niguo ni tugathoma verse iria irauga uhoro wa uria erirwo ni Ngai riu tondu ni wa momora ugwikona nigetha uhande niguo tondu mandiko matwira akirwo athi amomore kigongona kia Ngai yaithe niguo ugu ni kuga atiriri ni kuri andu angi twiraga uhoro uyu makona tari kakara niguo tondu na ni ndirerire andu hindi ngena no ngumacokerera kigongona gitimomoragwo na mahoya tondu ni ndirarikana hindi gwitu twanyitetwo migwate ni maraho macio ri ni ndari muhoi muno Simon na ni ndakwirire na ndiri nditahutagia horo ucio niguo na to mahoya uguo kwihinga niguo ni roho mutheru wa Ngai andutire uhoro wa kwihinga ndi munini na koguo riu nirio ihoya riria rioneka tari hinya muno no ndakwira na Ngai ritiahutire kigongona gitu ona ritienyenyiri ona towe tondu taru he uranjiraga atiriri haha aranjuragia kana ni mahoya ni marutaga wira na video ino we anehinga thiku 21 days akihoera undu ucio riu na nginya umuthi uyu gutiro na kaundu gacenjirie ngoretwo ngimera atiriri tiga 21 wihinga igana wihinga igana na wihinga igana no ukuire tondu ni kuri maundu meheraga through prayers na ni kuri waigua handu he kigongona fulani kihanditwo gigutinda kingangana ni hani ugukua niguo okay ni kuri andu makihitithagia ri angi ukaigua mundu agikwira aca muhunjio ucio ni arakuhendia ni atige gwitia kindu marugamagia ati Jesu ni agurutire igongona kiririku matimenyaga Jesu ukire ni undu wa mehia ni ndari horo wa thakame ya Jesu ri moro maito karehe kangi kana ngakihoera sister ciakwa ngahoera family itu ngarugamia igongona ria thakame ya Jesu mieri 3 igithiro kone na ihu oraga kagatire giti onaga geti ukona atiriri Ngai riu akinjaririe ni no horo wa magongona ni Ngai wa ndutire na njiraga ndibicanaga ona korwo no wirwo ni andu aria makoretwo makiaria nani ni ngoretwo ngira andu na to nginya moke kuri ni nima tondu kwina matigari Ngai enamo ahete kiheo giki gia kumomora magongona tondu Simon ndakwirie ni itana menya ri ni momorire andu magongona muno itekumenya ni ate ndireka tiamenyaga no ri ndathire ngikoraga kirho na ngimenyaga na Ngai na ngimenya riu gwitu horo wa kigongona kiu na ni kia momokari niguo ndamenyire horo ni magongona makomarugamite na matimomoragwo na mahoya peke yake koguo ri Gideon araririo ni Ngai Gideon ti wa rika ritu niguo ni Gideon ti wa ira na Gideon ndakiri thino turi niguo no ni gukora ni kuri andu magiagwo ni kigongona ona hindi yo na ha ni Ngai we mwenyewe uraria akera Gideon uria egwika niguo uhoro wa kumomora kigongona utuku ri ni kuri na andu makoretwo makinjuria ciuria nyingi muno magakinjuria reverend uguka gwitu utuku kana gwika atia niguo gutheria uhoro uyu na ndaririe mundu ndimwire uhoro wa Ngai kwaria uhoro wa kumomora kigongona utuku ri ni uhoro wa kumomora kigongona giki hitho-ini for example ni kuri andu magikoretwo makijita thikwa omicii ngakimomore magongona ngamomorere kwao no ni kuri no ndu mwe gatagati-ini ka mahinda maria ngoretwo ngihoya Ngai akoretwo akinjira mundu uria wamuhandire kigongona Simon kwanyu ri urugiri-ini rwanyu ni jirani yanyu for example mundu ucio ni acoka niona ni tuoka na ithi na makanjo
na twamomora na tondu arothiriirie uguo na tondu Ngai ni tuwete hinya wa kumomora ri ni twakimomora na twatiga ni tweka atia ona ringi mwa mu invite tondu ni neighbor ni muke kwina ageni ni ugoka nuona ni neighbor nuona uri wothe tweka ni ona haria hothe twagutha ni ona ndakwere tugicoka tutakinyite karigo-ini kaigwa nguno ni yakua agacoka guthika ringi agacoka kuhanda ringi tondu ni ona kiria handite ni kia momorwo na ni atuika muira gikimomorwo niguo koguo uria mekaga na nikio urona namba nene Saimo maranjira atiriri Reverend ni ndutete sacrifice Reverend ni ndutete magongona no gutiro ndo wikikaga Gideon ni arerwa atiri ni Ngai uthie umomore kigongona kia Ngai ya thogu nayo Ashera umigoithie thi niguo Ashera ru ni no mehira-ini no amehia no ni ngoma ici ni magongona maya ni maroho maya ni mbari ici ni mihianano ino arero aguithie thi niguo amomore kigongona githe na coke guithia Ashera thi niguo koguo ri ni njetikitie tondu andu aria momoreire Saimo ndio ni ngiri cigana niguo okay andu ni maranyona tha ici aria mataranjui no for the last 16 years ino ngoretwo tungata-ini wa Ngai okay ni otungata munene uria ngoretwo ngidirwo naguo ni ucio okay ugakora andu moka na mathina andu moka maumito thutha ni magongona taru ni kuri andu angi mundu anjiraga Reverend Ndikibari kia wira muno na ni ndutaga wira na ninyonaga mbeca nyingi muno no tha ici ono ngijite teni ndiri ndimenyaga kurithiaga hindi no ndaheanaga testimony ya gwitu Saimo ri ni nderirie andu ni ndarutire mateni ya na mateni maya ri mohanetio na takataka nyingi muno niguo ugu ni kuga atiriri Ngai akinjira mateni maya ri marongoreirio mbeca cianyu koguo mbeca ni muri onaga rwaku rura katina rwa Pastor Sam ndita Pastor Sam ndaratwirite koma korire mateni mathikitwo hau murango-ini na aranjira uguo ati ciarongoreirio mbeca okay andu aria moyo horo uyu ndiraria ri no metekanie nani niguo na mundu wanahutio ni Saimo utari wagerera undu ri niguo ndungimenya ruo rwagu niguo ona no wonire tari wana kana tari sarakasi niguo no mundu wothe ugereirie undu taru ni tani ri momoraga magongona maku magoro-ini thiini niguo because I know pain I know the pain niguo I know the pain ni njoi ruo ni ngereire ni njoi kigongona kia njoi ki mucii uria gikaga niguo ni njoi kigongona gia kunyita ihiko ki micii uria gikaga ni njoi kigongona gia kuhotomia mahiu uria maito mahotometio ki mucii uria gikaga kigongona gia thina Reverend kinyitaga nginya bishop ugakora bishop arahunjia karatu kainamete uguo na ni bishop uhoyaga na tikwihihetie ndakwira ni mwamore na ni muitiririe maguta no riu kana ni atungatiri kana ni ya mundu wothe atuirie tondu gutiri kundu gutari kigongona ni micii minini muno tungiuga niguo tari kigongona gia kwao kiria kiumaga mundu thutha na riu ri Gideon ni umiro ni Ngai erwa momorere oguo ni gutokoretwo tukira andu aya ni gutiro teithio ngeithio tungimateithia naguo na ni ngoretwo ngira andu ona ingikuhoera ngoigereire moko na maguru ona ngoikarire angikorwo ni kigongona kirugami ndore njero ngiteithika nayo na njuri atiri Reverend mundu gwitwo Gideon ri yani ni Ngai wa mwira arute igongona momore ni Ngai ndari njira ingi angiahuthirire tiga kuruta igongona na niguo ndirera ndukaira andu atiri tokore maranjira atiriri Reverend ndeithia na mahoya na hindu mundu uranje ndimuteithie na mahoya ri ni aranjira ni ahoete fiu ni aranjira ni ahingaga no gutiro ndu wikikite na ni uria Ngai uteithio uria Ngai ahete naguo wa gutariria andu ana kumatara ni ndiramera ngamera ni kuri maundu mahoya na ni kuri maundu ma igongona na ndiragucokerera Saimo ngakwira atiriri andu aya ndiramera kwina matigari ma Ngai matigarite aria mahetwo ni Ngai umomori wa magongona aria mahetwo ni Ngai uhoro wa kumenya kiria kirathinia mundu na kiheo giki njiraga andu Ngai aheaga mundu na undu wa kwenda gwake ni ta riu ni ri Saimo nguraga ndaciarwo ri ndio kana ndaguciraga testimony kau kidogo nigetha njuke kumenya iheo iria Ngai ahete na njira iria ahuthiraga nayo ni de wa 7 days ndaciarwo gwito ni gwatumirwo ni ndagucira ugitomo ni gwatumirwo ndungata na ni ona ni miaka iri kuyoi na riu ri gwatumirwo mukurino ni wajirite mundu wa githomo na ni hindi yo mationekaga muno we riu umete agaku hindi yo ungiamonire titari na hindi muikaraga ku turio Muranga no cio no gumite gitari egoka maguru na njira gwetere ni mai dera gwetere ni mai mam
okire kiuga ndiretha mucie wa ng'ania niguo akigweta na maritwa akirwo ni guku ndiretha mutumia wina kana mutumia wina kana kanini kena thiku mugwanja akirwo ni guku kugo mai mamurire etirwo ri akihe ohoro wakwa akirwo wina kana kena thiku mugwanja na kana kau niko ndoka kwariria to niko ngai andu makuriko mwathani aranjira mwana ucio gatagati ni gaciana irio ciarite mwana ucio ni muthure ni ngai na mwana ucio ri eno teithio wa ndurire ciothe niguo kugo akeneo mwana ucio riu ni uyu Reverend Jane akindamukira ciugo na kihoera na gika maundu maria mothe ekire aizo gicokere mami mwana na githi riu ri mami gwirire gutia kire thimu ici tukoragwo nacio riu mai mamu matigirwo magithumbuka atiriri mundu amenye gwakwa amenye ndina kana gathiku mugwanja amenye kila kitu riu mageria gwetha mundu ucio matiekire atia matiamunie tondu uguo urauga no komite gitare maguru mau makone to hendo acio matumagwo ni ndumiriri na ngai na magathi maguru gwenda kuga atiriri ngikora ngikaga maundu itamenyaga ni mamuthemba uriku ngikora ndathia micie ya andu nimevunja hiyo madhabahu sana no ndiamenyaga ni magogona ndiravunjira andu ndacokire kumenya riu ngai anyumirira uhoro wa gwitu ni ndirateithia andu aingi no na gwitu ria kuhana niguo na ni tondu wa kuhoya muno mundu ndagatige kuhoya tutirahura mahoya niguo ni tondu wa kuhoya muno ri ngai ni araheana njira niguo na nikio Simon ngai aguturie na nikio ndakura urahoerwo nginya nja wa Kenya amen eno platform ndakore gutire mundu kamehota amen ona we mwone gutire mundu gakuhota amen tondu andu ni mateithikite muno Simon kwagia andu atano mekuhura uhoro niguo makiri ma andu ni mara support uhoro ucio very true tondu ona kwagia andu atano matare na mathina andu makiri me mathina ini kugo ngiuga atiriri gatagati ni ka andu maranjirire thina mbere na topic ino ndimitaririe wega ri gatagati ni ka hindi gwito kwahanaga uguo ri ndakora ni ndahoyaga no gutiro ndwekaga atia wekekaga gutiro ndwekekaga kugo mwathani kiumirira Gideon otuko agikimwonia njira ria kuhuthira nigetha momore omuthe nie ndigwa kuhunjia na ndamwirire Gideon ithie wihinge kuria na kunyua Gideon nderirwo akihinge kuria na kunyua Gideon nderirwo nderirwo ho agathie wethe ndungata cia ngai munyitane moko muhoe muke mugwithie erirwo thiurute igongona na riu rikira kira tumagore ni tukahute hindi wengi horo wa kuhanda ri ungithoma hukienda ni erirwo atiriri arikia kumomora uguo ri rucini tondu erirwo ni ngai utuko nikio ndera andu uhoro wa thiri ya kigongona tondu erirwo rucio andu magiukira makorie kigongona ni kimomokete okay tondu riu ri ni wathie ni weka maundu mbere andu aria mathirire family yu ni ma mbere andu aria rito mekumenya ona makuhanda okingi megwetera wehere kuma thi mahande kingi na nikio andu marakubure ndungata cia ngai makauga ni ndamomorie no gutia momokire he maundu mere ndirera andu na ningo macokerera one giki ni kiheo ti andu othe mamomoraga niguo giki ni kiheo ngai aheaga mundu na ngai aheaga mundu uria kwenda ndarikana ndu ratheka hau ugati andu othe ndekere tondu murata wakwa wanjirire methitwo na guku Embu mathii makamomore magongona mathii ri magithi ku muci uria maingirire mathire kuingira ri kanda iho na ni kanda ingi ukahana rute testimony ikionaga mukwanju handu uguo ikirwo ndukahuthie mukwanju ucio muthuri ucio athire kuingira murango-ini mukwanju ucio wa muhurire thaici ndakoragwo na gutu ate gutu na thire komora kigongona ate ahurirwo tondu matigite ngari kundu mapakite ga tauni-ini athire maguru nginya hau ni mundu wa mugutha kana mukwanju ucio weyoya ni hatire mundu ni mukwanju weyoya na ni rugano ingiuka njike haha tondu mundu ucio ni mutungatiri yes gutu kiuma ona thaici angiuka haha oe video one hatire kindu aumire akiugaga mbu ahuritwo baretana uguo ri ti andu othe mathiaga kuruta wira ucio na riu ni rugano ingika haha ni testify na ndauga uguo mundu gwitwo rekendige kumugweta ritwa no amenye uguo niguo riu ngoretwo ngitariria andu na nie ndire na thina tondu ndi ha kuhinge wendi wa ngai uria undumite nigetha ateithie andu tondu ngai ni arauga andu ake ni akinyiriru ni kiriro kia andu ake njugio ti andu othe makoma heto kigongona gya kumomora magongona ni kuri na mundu ngithi kumomora akue na andu aya mamenye hindi ria turamamomorera ni ku risk
akiri ko riski tura riski mitorere itu muririkane twena ciana muririkane twena thuri na twena mioyo makanitha-ini twetereire niguo koguo andu matige maundu maingi mundu wi willing guteithika eke uria agirirwo ni gwika ateithike na matikone tari kwenda twendete muno ni ndahiro Simon ni ngai utungata murito muno ni murito akorwo kuri utungata murito ni wako momora magongona ateithie ndigirire mathina ma mundu ru nyambie kurwa bara ciake wambie kurwa bara ciake na kigongona giki ri ndio no wahandire imagine riu ti andu othe niguo ndirera andu maundu maya niguo na ngokonge macokera nginya topic ino ikinye muico niguo ti andu othe mahetwo umomori wa magongona ngera andu atiriri tiga ku blame ndungata cia ngai irio ukoretwo ugithi kuri cio no kuri mundu ucio ri etitwo hoera arwaru mahone very true etitwo hunjia injiri ya gutwara andu matuini no uhoro-ini wa magongona ndeteirwo ntwanyitana hau niguo riu koguo rira wathi he mundu ucio na wathi na sacrifice kana wathi na igongona riria kwira no ukore gutiro ndurekika niguo tondu kigongona kiu gitigagwo o kirugamite niguo kibataraga ndungata ehetwo maguta mau makugutha na number 2 kuigua niguo tondu ungithii uteiguite ni ukigutho na bokora tugo mutungatiri cio guthiro niguo tondu uhoro wa kuguthwo gutugu kaumari riu ona ni ukeraga ciana ciaku atia ni ukeraga ciana ciaku atia uguo niguo ngoragwo ngira andu number 2 ngera andu value igongona riria urarugama nario mbere ya ngai ni andu ni makoretwo makinjuria muno reverend ni mbeca cigana ni ndi mundu njiraga amount niguo na Simon tondu ni megukwira na ni megukwariria ndire ni uri uraiguithika na tireu for the last 16 years niguo ngoretwo ngiteithia andu a ngai okay ndiraga mundu amount tondu ti biashara niguo biashara ri no tuthogoranire ngirathi ino niguo ngwire ndira mendie 500 unjire hihi nyenderia meri tondu niki ni biashara no utungata no momori wa magongona tutige negotiate niguo ria kunjia ma negotiate agakwira ndona 50 akwira igongona taru ritigirutwo na 50 rirenda igana ukarigwo wathima na ki mundu wamenya ndi igana na tondu andu ane megukwariria ni njuritio ni makiri ma andu niguo ngamera ni ndiraga mundu wa mount niguo ndirera andu atiriri we niwe wiruo ruria uragerera hindi kwa kihiko kiagite niwe wiruo ruria uragerera hindi ria wagite mwana niwe wiruo ruria uragerera hindi ria ugagaite muturire-ini koguo ri value igongona ria uraruta na tondu ni tini mwamukiri wa magongona ngai ucio utumanite guteithio niwe murori wa magongona na no mwamukiri wamo koguo ndirera andu atiriri ni ndigikwira amount no rugamia igongona ria gwitikirika mbere yanga niguo tondu thina ungi niguo koretwo na andu ni andu kwiyenda na kwiririra na kwenda kuiguirwo tha niguo mundu uyu ri ena ciana 5 kwao ciana ici ne cio 5 kwao tondu ngoretwo na kesi icio ri nake mwore ni ambitie guciara ni aciarire ciana 5 kwao na mwarire mukuru nake ni aciara no na kigongona giki kirathi gitambanitie tondu ni kiagire mundu gukigutha na ni kiagire mundu ukumenya uhoro wakio koguo ngoretwo ngira andu atiriri ukirutirwo igongona ri ukimomorerwo kigongona ri ethai ndungata ihetwo ni ngai uhoro wa momori wa magongona nigetha ona mutigatume ndungata ingi igerere moritu ni Simon Demoira niguo ti mundu umwe njui kana 10 makuite mathiete gwika maundu macio mathiete kumomora magongona ukatakwo ni maroho macio ukatakwo oru muno ni maroho macio tondu ni magongona mena hinya nikio ngai arera Gideon thio momore kigongona kia ngai ya thoguo na ungithoma na ni ngwenda andu mathome Judges 6 mundu ambiriria hau nginya athiariki tondu tutire na time ya guthoma mandiko macio mothe ni ugukora atiriri kuri andu maiguire oru muno kuri andu marakarire muno kuri andu moririe atiriri no ucio ungihota kumomora kigongona giki tondu kiari strong na kuringana uria kiarugamitwo na kiahanditwo ri matitikitie kwi mundu ungikimomora niguo ungithoma mandiko ni maruga ni kuri andu marakarire muno o toria topic ya Monday tugaga atiriri niguo Paulo na Sila mateithia muiritu ucio ri ucio wohetwo ni ngoma yoragurire andu ni marakarire muno tondu ni mona matiriteithikaga riu kumugerera matiriteithika kumugerera koguo na ithu turamuteithia na nikio ni ndirathaitha andu niguo ni ngai undumite na neemeno ni guthira neemeno ni gukinya muico Simon ndoka haha ngari ndungi uria ngai ekunduma naguo koguo ihinda riri andu manyaririkite na mathinikite igongona irugamitio na ikahandwo utuko na muthenya niguo
mwathani etikire ari arenda mateithike very true matari na ciuria nyingi tondu niona nikio ndirahe andu kamweke ga guthianga morangi niguo na mundu no arikoro horo wa ma na ngera andu atiriri tiga kumaka ni kuga wanahenio asa twithi na no nginya ucemani na maundu macio ugigacemania niguo na mundu wa ma na ndungata ya ma niguo koguo ngwenda kuga atiriri ngithi na mbere na topic iyo Saimo gwitu ni twahandaga irio na ugakora twahanda o tore jirani handite no ndakwira ikomanirira andu arĩa angĩ makĩgetha inyuĩ mũtikagetha nĩ kĩgongona ndĩreraga andũ atirĩrĩ tondũ mũndũ nĩ arahe maũndũ maingĩ akĩnjũria rĩu reverend rĩ ngũmomora gĩa kĩhiko momore kĩa njohi momore gĩa kwaga mbeca momore kĩa irio cia mĩgũnda momore kĩa mahiũ ngamera ũndũ ũmwe tondũ nĩ Ngai ũndũmĩte na akahe ũhoro ũyũ nuna rĩrĩa kwahandwo kĩgongona kwanyu kĩaffectaga every corner of your life nĩma ukoraga kĩahandwo rĩ kĩaffect hiko kĩaffect mbeca ciaku kĩaffect ũndũ wothe wĩtanĩtio naguo niguo Ngai angĩkũnyitithania na ndungata ehetwo ũhoro ũcio wa kũmomora agũtha kĩrĩa kĩagwa maũndũ magagĩra mothe nĩma otho nĩ gũkĩra ndũmeraga tukamba tũmomore gĩkĩ waikaikara ũkeroka rĩu ningĩ tũmomore gĩkĩ acio nĩ andũ arĩa makĩhenagia andũ na matikĩagĩte marĩo ũkaigua kĩa njohi rĩ kĩa njohi nĩ ngirigana gĩtinjũkaite aca imagine gĩtiaragĩrĩrio waigua kĩu nĩ kĩritũ mũno gĩtiaragĩrĩrio kĩhiko rĩ kĩu nĩ merĩ na niĩ Simon nĩ ngereire ruo niguo na niĩ ndĩ mũira wa ũrĩa andũ aya maraigua aya ma-affectĩtwo nĩ igongona iria ihandĩtwo kwao niguo na ngĩmomora ũhoro ũyũ na ngĩteithia andũ aya Ngai rĩ ndiramateithia no ndũ ndanaigua atĩ kana andũ ndanamomorera kanitha-inĩ Ngai anjĩrire arekire gwitũ mũciĩ tũgerere maũndũ macio nĩgetha rĩrĩa ngũteithia andũ a Ngai ndĩmateithagie kuma ngoro-inĩ niguo na rĩrĩa ngũruta wĩra ũcio wa Ngai na rĩrĩa ngũteithia andũ a Ngai na rĩrĩa ngũmomorera andũ aya Ngai magongona kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ niguo na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ aroka ngamũra atĩrĩrĩ rĩngĩ mũndũ akanjĩra kũnene ngamwĩra kũu rĩrĩ no wone ndungata tondũ niĩ ndĩ Nairobi ndĩ kũnene wethe ndungata ĩmomoraga ĩngĩkũmomore ũkaigua mũndũ anjĩra reverend rĩrĩa ndĩrakuonia nĩ ndĩrahoire na Ngai arandũmire kũrĩ we ngakiuga mũndũ yendeire rĩ na ti kĩndũ ndĩretherera rĩ Ngai nĩ ahete rĩ ngagĩteithia mũndũ ũcio ngakĩmũdirect ũrĩa egwĩka mũmoraga na ruo kuma ngoro-inĩ tondũ niĩ nĩ ngereire onakorwo nĩ gĩtia kĩhutirie ndatigĩtie haigana ũũ we nĩ Ngai wa gũthurire nĩ Ngai watharire no Ngai atharire o ta ũrĩa wauga athurĩte Musa nĩgetha ateithie ciana cia Isiraeli nĩguo rĩu koguo na nĩ Ngai athurĩte na akĩnjĩra ta ũndũ wa mũciĩ wanyu no nĩgetha thĩ yothe nĩ ũgateithia andũ ũhoro ũcio wario ndĩ wa 7 days nĩ ũgateithia andũ thĩ yothe na nĩkĩo niĩ Saimo ndingĩgirĩrĩrio no kana no gwĩka ũrĩa Ngai andũmĩte njĩke ona kana andũ no marie ũru ona kana andũ no mahũre ũhoro ũyũ Ngai atũmanĩte Ngai ndekwaga andũ arĩa atũmanĩte nĩ ũndũ wao Ngai ndekwaga gũteithia andũ arĩa makoretwo makĩgerera ruo Ngai ndekwaga gũteithia andũ arĩa makoretwo makĩgerera mathĩna koguo Gideon nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno na ngwĩre ti gũkena tũkenaga na ti kwenda twendete ti kwenda twendete tondũ magongona ma mona tũkĩmomora ũngĩkorwo ũteiguĩte kana ũkaheo kĩheo nĩ Ngai Saimo thia kũmomora gĩgacoka gwaku by the way ũndũ ũcio no gũcokerere no marohora arũa namo akĩrĩ marohora arũa namo ũrieta metagwo Aria Skefa Paulo nĩ tũmũĩ wĩrĩ inyuĩ mwĩa makĩhũrwo harĩa ũtarĩ onekana na andũ nĩ marahũrwo mũno mũndũ rĩngĩ kauma agathiĩ o Busia na ndoe ngoma ciaku ũrĩko ihana ũgathiĩ gũciarĩria Gĩkũyũ cikaria kĩ ũgatũmwo Kakamega na ũgatũmwo kũrĩa kũngĩ rĩu wĩ mũhe kĩheo gĩkĩ Ngai nĩ akũgitagĩra taũni gũtirĩ ũngĩ njorota na ti hinya kana ũhoti wakwa tondũ mũhei ũhoro ũcio nĩwe ũngitagĩra nĩwe ũndũmĩte thiĩ ndeithia andũ a Ngai nĩwe ũndũmĩte thiĩ ndemere njĩra ĩrĩa mangĩteithĩka nayo na nĩkĩo marakũrathimithia ũtukũ na mũthenya no na andũ arĩa mateithĩkĩte na monete Ngai maranjĩra Ngai atũrie Saimo tondũ ndungata iria ũramarehera harĩ na ndĩrakwĩra nĩ maraugire nĩ ũratukania wega mũno ũkarehe andũ mena mathĩna macie testimony ciao momĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũragerera mathĩna ta macio ũkarehe andũ atarani ũkarehe ndungata cia Ngai ũkarehe Reverend Jenny atarĩ andũ ũhoro wa kuma ũkombo-inĩ na niĩ mũndũ wothe ndanahoya nake niĩ bishop no nĩ mũira
niguo kanitha wa God with us haria hothe uri ni aira uria tumomoreirie andu magongona no ria Ngai amekeire koguo nie ndire na nganja kuma ngoro-ini yakwa ati uhoro wa witchcraft wekuo tondu wambiriirie gwitu ni njui uhoro wa uhandi wa magongona ma nduma wekuo tondu gwitu na ngiko Ngai ni atuhonokire tutiakuire gwathikitwo tiri wa mbirira niguo tiri wa kaburi ugekira ugacuba no gathikwo gatagati-ini ka indo iria ndarutire na gukera na mugunda uyu ri ugutuika maganjo mambirira ndenda kuga ni kuri Ngai ucenjagia na akagarura maundu na gatagati-ini karia twamwitikia na twamwihoka ni aheaga andu ake njira ya riumiriro niguo tondu kuhitukira Ngai ni aheire family itu njira ya riumiriro na korwo ni gukua tugakua tuikarite thino nginya tukaigania taru he mutumia wanjiriria ati runjire ka niki kiu reverend ati ko bika ni mweri we 8 no nginya mathike mundu what is that ni kigongona na kigongona gikiri na to ucio una ni ngoretwo na andu aige ati o mwaka mweri muna muthenya muna no nginya muthikwo mundu macoka karende-ini makona Ngai mwaka mweri muna muthenya wiki muthenya muna no nginya guthikwo mundu giko gikigongona gia gu sacrifice andu every year riu mundu nake angiuga riu ni hoete ri ni ndihingite thiku 40 ri na gutiro ndore kikari my friend gutiro ndungikika niguo na wacemania na ndungata he ni Ngai uhoro wa kumomora magongona ne tungataga Ngai na manaroho egukwira uguo ndirakwira niguo gutire shortcut akorwo ni kigongona saimo kirugamie no kiguthiru niguo no kimomokire very true ni na muthuru wakwa ri etondo to nginya tondu we ni bishop ni ndi reverend Ngai ri ndahiaga andu iheo ihanaine niguo nake emona uria Ngai amuhete na riria amenyire Ngai kiheo kiria hete muthuri ucio ni anyitagirira muno niguo tondu ni tuikaraga thia kandara na kanjira ha riu ni guthie weiguite niguo tondu no iguaga guoya tondu no akionaga onake uria wanaigua mutungatiri mwana ni akua ni ndakwira ni ndi muira tugathi mathiko guo mutungatiri akuite niki arekire arathiete kundu kumomora igongona koguo inyui mumenye ni Ngai umwendete na ithu ni kuriski turiskaga miturire itu ni undu wanyu na saimo Ngai akwihokera undu na Ngai akwe kiheo nduri no ndungi nduri shortcut riu no wiganire kiratu kiu no utungatire Ngai Ngai akira Gideon ithio momore no guithie nikio Ngai atutumite kunanga magongona mothe makoretwo makiaria ni undu wa ihiko kunanga magongona mothe makoretwo makiaria ni undu wa mawira kunanga magongona mothe makoretwo makiaria ni undu wa njohi na to maundu macio ona maundu mangi matiganite ugakoreria kigongona kiu kia andu saimo kirathukia mucie wothe niguo andu magatura na maithori na andu ni maririte muno riga andu magatura na kiriro andu magatura macakayaga ni kuri manjiraga ithu reverend tuthikanaga mwaka reverend ni kuri manjira atiriri saimo witu ri ritwa rina by the way ritisurvivaga ritihikaga ritwa rina ri ritihikaga ritwa rina ri ritire na mwerekera manyua njohi yothe manyuaga cege ari yothe metagwo cege cinyua njohi ciothe riu andu ni magicoke kwa Ngai andu ni makeiguithanie na Ngai ni tondu Ngai ni ahete andu kamweke mamenye thina wiha na mamenye niki kiraria kiria kingi nigetha mateithike na ndirakwiriria atiriri ndirika ni turiambia kurehe andu haha niguo turehe andu atiriri mundu wari kigongona-ini fulani na ni tumomorete na Ngai akamuiguira tha oke ha nigetha ariria andu aria nigetha andu aria ri magie na hinya na nigetha andu aria ri mone tikakara riu eri gotari muira wohoro ucio ti we ni wahandire kigongona ni ndi muira muiganu na andu ingi tungirehe haha ni ndi muira muiganu marute wira ucio ni ndi muira muiganu na ndakwira maundu ni magirire ithu gwitu tugikenga tugikorwo turiega tugikenera ihiko tugikenera miturire migunda itu ikigia irio umuthi tukigia mahiu na gatagati-ini ka ndorete Ngai akoretwo kindu makurio ni monete Ngai na njira nene muno koguo turauga atiriri ndumiriri ino no ikorwo saimo tari ya andu othi ni mundu gwithukia na thime aigue ndumiriri ino ni irahutia ikoria kwagiriire na ni njui Ngai ni ekurathima andu ake muno ningi hau he handu njenda kuga atiriri reverend undu wothe wikagwo nona shaitani ndari kindu giake niguo na maundu mariekaga kana andu ake mekaga ri ni gukofia niguo na gutiri andu marutaga magongona ta andu aria mahoyaga shaitani akiri
uhoro ucio marutire ku na magongona manene tari ure ona le makininaga nduri karete mekato magongona marutire ku uhoro ucio nä to gukobia maundu maria magirwo gwikwo kwa Ngai na makobia ri igongona ri hinya muno no njuge igongona ri hinya muno na nikio wonaga nao maruta igongona gwikikaga uria marongoreti niguo riu na wandu wa Ngai makagia ruo we no uragerera ruo we no uragerera mathina ni urandigagwo atiriri reverend ni gukora mundu ena miaka 40 kana tuge 50 niguo we urite mathina miaka iyo yothe niguo no wanyita no waheo riri solution yeho ona kiage kumitikia no nguria atiriri miaka iyo yothe urite kiria ri thina ri ndungiuga tureke ni risk tu ni ndo wa miaka iyo we urathi na mbere ona kuhura uhoro uri ungiguteithia tuka ni urona uguo muno we ndiraigua ruo rwa miaka iyo na ciana ndurahota kurehera ciana thukuru tondu niguo rigi maisha ma andu angi gukihana kwanyu kwina kigongona gia thina yani uragerera maundu matahana niguo na ni waheo uhoro ungiguteithia na ni wahura uhoro ucio ugeka atia ugateithikira ku na nikio igwire ngira andu atiriri hindi wengi Ngai amateithie na roho mutheru wake amateithie niguo nigetha mundu amenye njira iri kugerera tondu ru wahura ri kana wabingo undu uri ungiguteithia ri tariu uteithio uyu Ngai andumite he andu ake ri ndikuheana muno niguo na Simon ndakwira neema ino yathira niguo haha nguka kwari undu ungi na neema ya uhoro wa magongona yathira mundu uri guka thutha-ini ni ekwa gukorerera niguo na nikio Ngai ahenete neema ino nigetha andu mahuthire kanya gaka wega na ndimuira na ndire na nganja andu ni monete Ngai na andu ni marateithika na andu ni ohe andu ni athirife Saimo andu mena mathina ona kuri mundu ranjira ni reverend ndurite kanitha-ini ngamura ucio atire na thina gukorwo wi kanitha-ini ndurite ndihingite ndurite ndutite taithi andu niguo maranjira nuruga mwira kigogone kirugamite kwanyu to ni kuhandu kihanditwo gita momoru very true na tukindronire reverend na ngwenda twariria andu uguo ri ni gwitukania na gutukania maundu akiriguo taru he mundu turaririe nake mutumia ucio ndagikirwo maundu maingi muno nginya kundu anga atwaritwo angaku niguo maundu marito biu riu mundu tocio ri no nyende tumwire ri mundu tocio woka ri ari ona kamutaratara kari ukumutwara nako riu we urathire kana gukuruta kundu urarutithagio magongona winjaga na no uma naku woka here bari no igwa riu ni ukwagirirwo ruta igongona niguo no ndurenda kumumburira umwire atiriri ni njikite undu munana nona riu mundu tocio kamenya nguciria ni ukoraga ringi mundu ruga ni ndathire kwa reverend ngika ati ndionire undu mundu tocio ngimuteithia atia na niguo ni waingi muno gwiciria Ngai ni araguteithia muno nawe ugakora mundu athire ringi na ku athia atemengwo mwiri yani urarora mundu nginya ukarigo uruo no mundu ekiritwo amechanjwa ena indo mwiri ekiritwo matemangitwo mwiri uru muno magekirwo indo na nikio ndirauga Ngai uyu wariirie Gideon akimwira athi amomore na agwithie igongona icio muoyo umuthi niguo Ngai uria wamomorire kigongona kwa reverend Jane gutahikagwo gukihiku gutari na mbeca ikiroma moko gutari mahiu gukigia irio gutari migunda gukigia eno hoti wa gukuiguira tha no ugo ni atiriri mundu akorwo ni athi uthamaki ni urugina ndanateithika ri ni uko thamaki ni wa Ngai ri andu ni metikire kumbura niguo nigetha riri nituhetwo ni Ngai utungata wa deliverance niguo nitwikaga do deliverance niguo na mundu ni oke eyarie tondu andu angi tari Saimo ri ringi nitukoragwo na andu aingi muno na ringi nituremagwo ni gukinyira mundu umwe no mundu ucio uthiete kuria ri ucio wititie nguko ya papo na ya rendi ri ucio tinangetio mwiri ri arende guka guikara haria ati aguthime muone na mutigongo wiko ni guthima roho wa Ngai kenyonekane akunyona rekenyonekane kona kande mutemege mwiri rekenyonekane kona kuria ndirari niguo mundu ucio goka agaikara haria githima roho wa Ngai na ringi twina andu aingi muno Saimo niguo tutangihota gukinyira andu othe kuguo ri mundu ucio ri hindi ria ahoe appointment na ndamuheri andu ni metikire kuhinguka agi igongona icio rigo tukiaria horo wacio ni moithiri yacio ni ma kwi mundu uramenya ati kwao ni kuri nguru ni ma
eni ku mundu amenya ko ne kuri nguru ku mundu ko ne amenya ne kuri kivia kiho kinene muno gina tigia kawaida ku mundu amenya ko ne kuri nyau ecenjagio tukiga ko e mundu ha manyau mangi koguo ndauga atiriri na ndaria njiuritwo ni hinya wa Ngai ni kuri riski tuko riski miturire itu tondu ni kuri mundu ungi ona wikaga maundu maka affect ciana ciake agacoka goka kundirira na ni uyu riekire niguo okay ni aramenya uri ekire very true ona ngemena indo icio maranjira ngarute ona riu na nio marehire niguo ni mundu wokire agioka akiiga hau na agithie na riu handu maundu magire ndiona ni guthuka marathuka reverend ukorute anga ni nderirwo ni muiritu twakoragwo nake twambia tuthianga kunia kunyonia uria ngwika niguo hike niguo na agitwarwo na ni mareka maundu moru muno sai muitangereria mitambo-ini ona ni kiria ni kanwa getagwo kunira kanwa ni kunira maturaunira nuna especially rainio yake hiko ni ndirakora andu maundu maria mekitwo kuu ri ni kugatha Ngai tondu Ngai ni ahete uhoro wa kumenya na ni ahete gicicio gia kuona niyo na ringi ni njaga gwetera mundu anjire roho mutheru wa Ngai akandongoria na ngamenya ABCD na nikugoca Ngai tondu andu othe ngoretwo ngiaria nao kuhitukira roho mutheru matirakana ni maranjira uguo niguo raini yake hiko andu ni matige gwitukania ni matige gwika maundu maritu muno maria mareka tondu thutha wa gwika maundu macio mothe mundu aracoka guka kwa Ngai na kiriro mandakwira ni Ngai ni arateithia andu a Ngai no ona Ngai agiteithagia andu a Ngai maitikira igweterera Ngai na njira eno ti undu munene horo wa kumomora igongona ni undu wiho njiraga andu moke na aria ngoretwo ngimomorera ni moyo uria njikaga ti ati ni undu ati kiundu kinene uguka mwambe mwenje irima hau uguo ati twenje irima coke mwitie mai toria Elijekire muite mwakie uguo kuguo ri andu ni mareka maundu maritu muno na hauga uhoro wa gutinia hanini reverend ri hauga uhoro wa guthima roho ri taru he muiritu ni gukuria message yake haha aranjuragia atiriri riu niguo tuthiite kuria tungatiri ingi Saimo ri riu nake tondu reverend ni ahunjia uhoro ucio ri riu mundu athie kuri we amamura kigongona agweterera thiku cigana Rure ni aguka ukuriwe na agieterere wiki ona gitina mamoka aume hau athianga kwao agathie kwa Kakande acoke athie kwa Mackenzie acoke athie kwa Awur ndona ugakora tondu ni orakiona TV ni ane rure andu ni maraga roho wa wetereri niguo nona na ni undu ure njui no ndu uyu na korwo ni nguhitia uni correct ri akikorwo ni twambiriria thabari nawe reke tutware na thabari you are right very right no thore mundu athiaga thibitari ndungithii thondekwo Kenyatta wigue mutwe ndona hora niguo nyingi uthie na gukwanga ku uguruki thibitari umena ku nyingi agatukuigue gatundu niguo nona na kaundu kau no wego ki address tondu taru nona mundu tocio ni mundu tukaneirwo riu kuga ati akuhe thiku cigana Ngai riu uhoro ucio se marakuria na makanjuria gwitu ri niwe ndirahe andu uhoro na gwitu niguo ti kaundu ndaiguire hana niguo ni gwitu muci niguo kigongona kitu tia momoririo muthi rucio ngihika very true mwanari ndaciaragwo muthi na agathi na maguru nima na korwo kuri mundu uri woma maternity kana gagatembea kau no gakajini ida ora no kau no kahingirwo museum riu kau no kahingirwo kimera ri nduhandaga umuthi rucio kagetha niguo mbegu yumbikagwo tiri-ini Saimo ikambe kabutha ndigetha icoke igie na maciaro niguo kiria andu magite ni wetereri na nikio riuga mundu kwi mutungatiri rucio thi kwi muganga nima tondu ni maundu maingi na raini nyingi na andu aingi njemanitie nao ni mena raini iyo either mundu oke kuri kwa muganga ni kwarema agoka kuri ni kana aremwo ni kuri we agathi kwa muganga oka kuri ni ri etera wiki imwe ri ai agathi uyu nake ri ni wanyita ndiraririe andu ngamera atiriri uguo wauga ni ta turakiri hamwe na fiu tutirakiri hamwe nawe niguo tutwarane gathabari na tondu andu ni igongona nyingi muno imohete ri tutigiriria atiriri
ha nĩ hoka wega reverend tucokie ngatho tuone haha naho nĩ hoka wega andũ magie na ũhoro wa wetereri na andũ matige kũhenio nĩ Saitani ati no tũmomore ũmũthĩ rũciũ maũndũ magĩre niĩ gwitũ tũtiamomorire ũmũthĩ na rũciũ irio gũkĩgĩa irio mĩgũnda aca tũtiamomorire ũmũthĩ na rũciũ mahiũ makĩgĩa tũtiamomorire ũmũthĩ na rũciũ gũgĩtangathwo ihiko nĩ twaikarire o twetereire Ngai no o ihinda rĩrĩa twaikarire Ngai nĩ kũrĩ neema ĩrĩa aheanaga koguo ũguo nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia tondũ ingĩkũrutĩra igongona ũcoke ũthanganie na gũthangania nĩ kuga atĩrĩrĩ wetera thikũ ithatũ ritigwika ati ni ati arikite by the way ho neho ha affectete mundu muno andu muno na andu mundu guka kugeria reke athie ngerie nyone ni rukwasa ni ungeingira na ngwareria ha kamera-inĩ ĩno roho wa Ngai amenyithie woka kugeria ndingĩgũtungata tondu we ona nduri na witikio na mundu ucio ni kunjoke na thutha kwina makiri maingi manjetereire marenda guteithika we na we woka haria na ngogo ucio thimeire toka guthima kethi ngerie nyone kana gugwikika andu akugerie gutiri undu mwega marona ukohingurite ngoro yaku ukawe na witikio na nie andu metikie nani nona Saimo gatagati ni ga testimony iria wikaga guku ri na maundu mara ndu meitururaga na muri ngwiciria ni wonaga maya mundu agika gukwira Saimo ndagereire ndekirwo ndonire tondu mutungatiri ucio ri tondu we no we kimwinie ndimuwi ri ucio githie ucio warengirwo gutu ni makoma riu ucio ndangioka kuheana uhoro wa mundu ungi wake riu ucio araheana uhoro wake akionagia gutugwo agacoka akamurikithia gutu kamera-ini ukona uri ekirwo na kuguru na ona uhoro muhuthu ari au ni haya ni ndingikara na komba no etikire guka haha no ndendaga guka Ngai ni ndingikara ri uhoro ucio ni njui wiku uhoro ucio igana kwa igana ni njui wiku riu ni na ni Saimo ndiaragia undu ndaiguire njarite undu ndioneire na ndirateithia andu kuma ngoro-ini ndirateithia andu kuma gwi kigongona kire ni ndana safa kuma kurikio family itu yana safa kuma kurikio na riu ri njagaga nganja na Ngai ni undu uyu umwe ni ndonire uria Ngai ekire mundu uria woka na witikio na andu magie witikio ona tukimomoraga tondu na Ngai tondu ni ahete kiheo kiu na ahete ri ingimomorera mundu woka kugeria ri undu mwega kuona hakuna ndiri undu mwega kuona hatiri ona atia kigongona kiu gigutigo kirugamite o atia o uguo niwe nginya ndanduika andu ni mari mamenya uguo nginya murogia rutaga wira na witikio muingi muno tondu tariu riria akuhetumite akwira thie tumite tu ni tukuruta wira ri ureciria ni mite wirutaga wira katari witikio tondu wetikia uguo yes ni witikio na ndirakwira andu mundu rathi ku akakiheo mite ya wendo tondu ru akona ni akinyire miaka ndari mundu uri wa mucogotha ngimakaje reverend ndina miaka fulani ndire ndahika reverend ndina miaka fulani ndire ndacogothwo nginya kurio kona kugambirwo yo nena nginya ho rejection na kadumira bisa kaje reverend ndiro kadire muthaka ukakora ni muthaka man ngakora mani muthaka riu ni kigongona kia rejection ya handiru riu ucio ngiaga gwitikia Ngai auge ni kuhenio rahenio agakua tari mundu na Ngai ature Ngai ti wendi wa Ngai andu mature magiikaga Saimo Ngai ndagacenjia Ngai ndagacenjia ni akua tari mundu Ngai ndagacenjia ni mundu gukua tari mundu Ngai ndagacenjia ni mundu gukua tari mwana Ngai ndagacenjia ni we gutura wagagaga kiria Ngai ekite atumite ndungata ciake ikuonie njira na korwo Ngai ndendete andu ndangiheana uteithio Saimo Ngai ni ndete andu ake na wendo wa Ngai ni andu ake mateithike tondu ndombite mundu ature ariraga Ngai ndombite mundu ature athinikaga Ngai ndombite mundu ature na maithori tondu ni andu aria ndinao maithori na thimo na angena tutirarikia kwari na thimo nao angi marajuria reverend thie kwi Ngai umurine ta ndamwikire uyu ni utungata tukona go muritu muno Saimo ni ndigio undu ucio na itheru tondu andu ni makinyaga hau Ngai woni kiwekire Ngai ngoro yako ikaigwa kiha Saimo one ngaera wa mundu ucio ni ati arauga Reverend ni hoete ni ndehingite ni ndutaga indo ciakwa nyumba-ini ya Ngai ndikire mwega ndire muru ni thomaga kigo kia Ngai ni ndeithagia ciana cia ndigwa na atumia ndigwa ni ki Ngai tathiru muri no kone gukuigwa kwaje andu maranjira atiriri Ngai ucio wakwonirie kwanyu hari indo iri tathio muri ni ete ndamwikire why God hate me mundu ucio akinyete
andu me desperate Saimo muno koguo tutiguthikireria re marabinga uhoro uyu tutiguthikireria re marahura uhoro uyu tondu mundu tari ruo-ini mundu tagereire ruo ndangimenya ruo rura mundu wi ruo-ini ageragira rugithi kwa mundu utare waciara ure mutumia agiciara iguaga ruo ri tawe Saimo ri na nigo njiraga muthuru wakwa ri Saimo ndungimenya ruo rwa guciara tondu ndukirugereire ndirugereire kandu na kuona ringi mutumia agithine na agithumbuka ri utake uri araigua oguo noguo atiriri andu aya mena ruo ni kwaga ihiko andu aya mena ruo ni kwaga mawira andu aya mena ruo ni kwaga miturire miega andu aya mena ruo ni rejection we maundu maku me mega wewe na kihiko kiega wewe na muturire mwega nduri undui no koraga andu ingi aria marahura uhoro ucio ni riri ni ti andu othe mahoyaga Ngai kireguo mundu ucio na tukaitwa kiarahoya kireguo na nä igua må kä aria å ndå ta å yå nä kä gä kå giria hå re å horo å cio nä marahå yes no nginya å hå re na njä ra nene no nä ndå Ngai angenagia naguo nä atä rä rä ndingä gwetera andå acio haha mä tambo-inä no nä kå rä andå mageranagia na Ngai icio niä ti atano mokä te kå rä ni magakä gerania na Ngai icio ikarema no ikamagarå rå ka må ndå agoka akanjä ra harä a akinyä te reverendi å rä a ndä rerirwo njä ke ndingä ka nä guo nyonia ä Ngai wa kwenjä ra å rä a ngwä ka koguo ti andå ä rä kana atatå kana atano twä kä te deliverance no wanyita horo ucio matakire kindu giake ndari kindu giake na wendi wa Ngai ni andu a Ngai mone we niguo wendi wa Ngai ni andu ake mateithike wendi wa Ngai ni andu ake maikare miturire miega taru ni ngenaga ni guikara wega tondu korwo Ngai witu ndaguririe kire giathiaga na mbere Saimo tungitura atwagaga muno uteithio ndinaguo muthi ndingire naguo wa kureheria andu a Ngai koguo nie ndiraria maundu ndathomire handu na ndiraria maundu makuhatiria ndiraria maundu mekikite muturire-ini wakwa na ngona Ngai agika niguo riu koguo ri andu metikire gwitikia na andu mahingure ngoro ciao na andu matie kuga ndathi kugeria ya kugeria Ngai ndageragio very true ona to Ngai handu hothe ona toguo uga igongona riothe urathi kuruta ri ona ka ni kwa ngoma ka ni kuri ndungithi kugeria niguo tondu kugeria ndigwiciria ungithi kugeria handu ni ukoragwo na witikio niguo ukoragwo rekethio uria ugathi ndukona witikio na angikorwo he kindu kirutaga wira ni witikio niguo ona ukirutaga igongona ona ukihoyaga mahoya witikio ni wa bata na ni uhoro ucio ni ndikuhurana naguo Reverend tondu uhoro wigie ni riu magongona igitwa kwaria ri ngwiciria ona aciari akwa ndakorire magika uguo niguo na ni uria ngurite riu reke ngikwire na ni maundu itakiaragia guku niguo nginya twahinga thukuru mami atuheaga ona akorwo ni 50 na kabahasha niguo muthi mutwarire mugunjia haria kiatia amuhoere mugicoka thukuru nona riu ni maundu macio ningi kurite namo muno na gwitu ona ungiathire wone wira kana ni undu urenda what we know ndungithie moko matheri niguo ona baba itwari Reverend reke ngwire ona aketo agithi gutuhoera to ni atuhoyagira ndungiathire utari na gabahasha niguo tondu ni undu twarutitwo na ni undu ucio ri ni nyonete ukiruta wira tiga riu ni andu mokire magithukia ri makiona gaka ni gabiacara etigu makiona ni gacira marigeragira biacara nikoreke ona gaka ni gabiacara no tuthukumage etiguo na magiuka magithukia no ndu wothe urathukio ri ungiona ndu wothe muru otore ugire ungiona ngiri fake ri hena original ni uhoro wa ma uguo undu wothe muru ungiona menya hena hena undu mwega out of that riu ni njui undu ucio ni uteithagia andu muno na toria wanjirite hindi wengi ona muthi ndaigua acokera undu ucio igongona na ni Ngai ukwaragiria akiriguo thiate ni njuke unjire ruta kina ni ndigikuira tondu wanjiro ugu taru Ibrahim ko ni erirwo ruta ciana igiri angirutire ciana igiri nari no mwe uguo hau na ho andu ni mahingicagwo akora wewe ruta ngiri igana nguruta ku na ndire Ngai ucio toy ndire nona gukire andu mera andu mathima koeroni Saimo he mundu turaririe nake na ndigukimugwita mitambo-ini na aranjiri aturaga ejihukumaga niguo nemenete muno na aranjira ni arariirie ni araiguite ndakenda kuigua mutungatiri na mato make ndakenda kuigua handu ndungata ya Ngai iragwitwo niguo tondu ni aranjirire ati ni erega kuruzi muciari wake
na muciari ucio afuatetwo ni kigongona fulani na kigongona kiu kiari kimomoru muciari ucio tore muoyo okay no aranjira reverend kiwango kire mutungatiri ucio anjitiri mafio fio diari na ndathire ngiuria Ngai atiriri Ngai kongejetie kindu itari we ru muciari ucio ni akuire aturaga ariraga aturaga ehingeire aturaga amenete kanitha na ndungata cia Ngai no aranjirie ria reverend ndirakuiguire ndiraigua njuire ciakwa ciothe cia barara na ndiraigua we ndungata ya Ngai niguo na ningoriganirwo ni ugo muciari wakwa arakuire na tondu maundu maitu matire magira ninguka korwe nigetha unyite guko na unyonie njira niguo koguo no wona uhoro wa kweraga mundu ndehe milioni nduteku ndidamiona riki na kinya na maitho wetie mundu milioni uginake weritwo atia agure speaker igiri cia 250 riu njuragia zaimo kiwango ni uru ni ndona mbeca ta icio ni na maitho makwa no wona Ngai niwe waragiria mundu very true kuringana na ruo ruria saimo mundu agereire Ngai tariu ni igongona riu ngiruta ndaiguithikire uria ndaiguithikire bora ni njiraga mundu ukirute ningi igongona rigwitikireka mbere ya Ngai tutiga kihuthie igongona rikiage kuruta wira urute na ritinetikireka mbere ya Ngai niguo hari yaku yage gucenjia niguo koguo ni ndirera andu fuatai roho mutheru na riu no ngucokera na ni ngucokera ndorete kamera iria saimo njiri andu akwina matigari ma Ngai ai kwina matigari ma Ngai kwina matigari ma Ngai saimo na roho mutheru wa Ngai ni egutongoria andu na ni ekomonia njira niguo taru gwitu saimo tutanaruta tutangari to Ngai atananyoni aria twariri na indo ici tikihutagio ni andu otheri ihutagio ni andu ona korwo mundu ngihutia kue yes tondu dash ya testimony yo ri kuri andu mahurire thimu muno na magakinjira cia kirutwo ri mami ahutiria gikua niguo baba ahutiria gikua my brother ahutiria gikua ihutagio mundu uria mwamure ni Ngai na mundu uria kihetwo tungata ucio na nikio ni mami athi kuhutia nderirwo ndemere gutikae mundu no mukuhutia ugu ndecio ni ndahutagia na gutikiro ndagikire tone ndetekiritio ni Ngai ngugaga kandu na tutangari tutu twa nguo citu saimore waiguaga mundu akira ni aga panti yake by the way tu story tu twa nguo kurari ni hetwo muno tarekeru ni ngwire nani hatarega story ga kuigua nginya nie mwene ka panti ire ndurakona ugetha nyumba ngima ugetha runguo riri gatire ho waika ikara kangania gakora waika ithuothe gutakire nie ona ni ndi haha ona ni gakona ukorite ni umenye hindi yo saimori mundu ni akioitwo ake akorwo wi tutano ni urakemenya ni tuigana kuguo kamwe kaga ni ukumenya niguo no muthi uyu ikiura na ikiura ukana gakuo kana ni kora panti ni ora kamithi ni kora itigate rugondo matekera tumithi ukora kamithi ni kora tukuo twa theini ni twora ugatura wethaga ndurona riu mwathi kuoho riu ni mwathi kuoho na ni ndiretekia haha mundu ratwirorera saimo ukoretwo na kesi nginya nguo ciake kura wakora nguo ya baba wanyu ni orire nguo fulani ya mamu wanyu ni orire nguo yaku ni orire kana ya mundu nguo cia mwana cia thukuru riu indo ni ingikwira to githethia kurendia gwetire indo nyingi nginya mafuku yani kigongona giki kia handwo ri ki affectaga maundu mothe gika affect githomo andu mangiatwikire ma professor andu mari na njata ya githomo andu mari na njata ya utonga yothe ikiharaganio koguo andu amatikoragwo na tha na ithui nigu makoragwo no andu marenda tumaiguire tha ni nderiri andu ni ri ni nditha muno no saimo tha ciakwa no ciage guteithia andu ingega gukwira uria gwika nigetha uteithike ni tha ciakwa itingiguteithia mundu uri hindi ria roya nguo yaku ya thiini agathi nayo mundu uri hindi ria umbika kiundu kwanyu kana gwaku mundu ucio ndari na tha nawe ndari arakugutha mutwe ta nyamu ona akiriguo ndauga Shaitani karitha ati no ne woyiri tukanyamaririe muno tombe tutigae nako etiguo ni akunyamaria kurage etiguo hindi urathinika niguo thu ciaku irakena ucio wakuhandire kigongona kiu kinyarire kandu no akuonaga akenaga muno na akoragiriria gaikairie atia taru ni mundu ajega reverend ndunjire mbeca kwa ithiaga ku na Simon mundu wina musara munene pio niguo no aranjirire ndari undu wekaga na ni mane andu ingi mahana uguo ni mundu ucio ararira akanjira nie miaka na miaka ndi ndateithika angi mathuko mareverend ri
ukaigua mwana ni arwarire agakini gikire atia mbeca ciothe ugakora ni ciathi ni ndiramera riu twahoya nao mambirie kuigithia nawe tondu nuna proti icio toyaga horo wacio niguo nie Saimo riu ni ndi mutungatiri ndigana kwaigana ni ciama niguo na niguo hangaretwo ngiaria na watiriri ugakora mundu akinjira atiriri onerora ya miaka 10 kana miaka 15 no aranjira reverend mbeca ni nyonaga na ndironaga tiri ndimene tondu ni Ngai uratunyitithanirie na Saimo na ni njui proti irio koragwo nacio ni genuine nie ndemuira ndiramera wona ndamo mora kigongona giki tondu muguteithika mwambirie kuigithia ni ma ndukanacoke oro uguo ukiuga ni warogiru o ukiuga ni wohiru niguo wambiririe kuigithia kahora ugiuka kagia kindu giaku koguo ndu ni mamenye horo uyu wikuo no horo uyu ni wa mapio na nie njaragia nani mundu ugwitikia nikio rindi mwe Jesu Mwathani akiaria na Johana akimuguririo horo wa makanitha maria mugwanja thiini ibuku ria kuguririo Ngai ndatindaga akibicana kana githaitha andu eraga Johana eri andu atiriri no ria wi matu ni igwe aigua ria roho arera makanitha nie na nie ndirauga uria wi gutu ihinda riri twetwo neema ino aigua ria roho Ngai arariria andu niguo ati ni hindi rikinyete Saimo Ngai aruti andu kombo-ini niguo na nie ringi no ko ndarikia ri no ko re ndungate ngigoka niguo na iwe thina mbere kuhutia hari itanahutia tondu ni Ngai hoyanaga neema yondu koguo nie nguga uria wi gutu no ria hutitio no ria wi ruo-ini uria uramenya uri ndegwa na gatauko eke ura kwagiriire na ihinda ria kombo Saimo ni ndaiguithika thiini wa roho wa Ngai niguo Mwathani augire miaka ya thina yathira ni agoka kurora andu ake nima no korwo hine ihinda ria Ngai rikinyite aruti andu ayo kombo-ini aria matarahikaga magihiko na ni kuri na kigongona kingi Saimo gia atiriri wakora andu ni marahika kuhika biu no mundu ucio gutiro ninaga mwaka kana ate magataririra haria mwaka ugathirira ri akauma sister yake akahika haria mwaka ugathirira ri akauma kugo andu ni marahika nugo ko kigongona kirugamite gia kugutha ihiko gutire mundu raikara kihiko-ini ungi nake ni ahikite no atuire na bara ndari agia thayo ni eke hiko-ini na titeke hiko-ini ndoi thayo ndoi gikeno ndari akenera nginya kihiko koguo ni ihora yakwa ndi mbere ya Ngai ri ni hinda riri Ngai hayanite grace ino ri andu metikire kumiamukira na mamiamukira na njira ria yagiriire nigetha mateithike na mone wega hau ari horo wa grace ri ni kuririkana he hindi reverend onani ndari kaundu-ini fulani itagutinda ngiaria muno na ni ndagire na grace yoyo ya guthikiriria uhoro wigie magongona na ngaiguaga no uhoro ucio ndirenda kuigua hatiri undu ungi let me tell you something ndatindaga nginya na earphones ugithikiriria ngithikiriria na kiundu kiu ni giacokire gikatira uguo ni kiundu giukaga na ndina ma mundu wothe uthuritwo ni Ngai tondu ni uguo rari uhoro waguo reverend angikorwo fiu ti uhoro wa ma kana ni kakara wa mbere ona ndikigwitikiria wikare hau niguo but I know this is something that will change lives nima no cenjie miturire ya andu aingi muno kuri aria makuigua uhoro uyu niguo na mawoe no rikiru niguo na andu aria othe Ngai akwenda mateithike ri we angikorwo no waigua uhoro ndiuka ni waigua uhoro kaigua ai uhoro ucio ni ndenda gwika research makiria niguo ni ndenda kuhurira reverend menya Ngai heno andu arenda gwika thiini waku yes angikorwo ni waigua uhoro uyu na wa uhura ri we kimenye hinda ria kuritikite atia niguo ritikinyite hinda ria guno no rigagikinya no Ngai aromuhingura matu na amwitikirie kumenya ati kigongona ri kigongona kininagwo na igongona nima if I'm not wrong niguo you are right very right digwiciria mahoya ti moru togo ugire but you have kwa Ngai kwakaga na kindu gitagwo principles he muhunjia wa njiriri niguo taru ukirwo rute tithe he gitumi gya kwirwo rute tithe yes uguo ndungithiuge ru ndigucoka kuruta tithe ndirihingaga thiku mugwanja niguo it won't work uguo no nginya andu aya mamenye maundu macio mothe na ni thengio muno reverend ni undu wa gwitikira guka guku niguo na gwitikira kwaria ndeto icio wino shamba ni njui ni maundu maingi muno marathi na mbere niguo na ni njui ni ahunjia ingi mena guoya woi kwa kwaria undu uyu andu manjukire ni undu uria kuhana niguo no we ndunetigira ni wari undu ucio Ngai akurathime na akuhe hinya amen na ona andu aria Ngai agugutumira arotuma mateithikire
hariwe mako niguo kumugerera so I'm very happy for you na nawe Ngai athie na mbere gukuhe grace na neema ya kuhunjia niguo na kirio tari nginya kuria kanitha-ini tondu kanitha uria ni mweru muno wa gukugithurai ni gakenge turarera ona hindi wengi ndeciritie ngwire atiriri no roho wa Ngai athiaga atongoretie andu ndeciritie ngwire Ngai Reverend twathi kwambiriria horo wa topic ino handu twambe tumenye uria kanitha kwamba guthondekwo niguo ma na kanitha kwamba kwirugamia niguo ni ndonete ta twathie muno no tondu ni roho ratutongoria ngocirio ngo noguo Ngai arendaga riu Ngai arokurathima na gutumire andu oguo gutumite gukuri ona bya gutumire andu amina mangirugama nawe kanitha uria wirugamie niguo kiria gutari kugie tondu Ngai ni atumanagira ni uhoro wa ma ni ni njui so inywe mwe hau ni kuri mundu gwithikiriria message ino na ugi atiriri ni ndari hau niguo na ni ndekire uguo na Ngai akindathima niguo we still have that ministry na ni wira wa Ngai turakiruta niguo angikorwo no wende gu support kigongona kiu Reverend Nejo ni akuheana namba yake ya thimu tondu ni njui ni kuri andu Ngai arathimite makoragwo makiuria gwika atia na ni bawetiki uguo taru ni njugaga microphone ici ni mundu wa ngurire mundu murathime ni Ngai ararigwo nguruta wira uriku wa Ngai riu reke ngurire Simon microphone ndaigua kiuga ndari oi mai ndina kamera ci guku iguru yuzi mata itawa tariri oguo mundu ucio Ngai ni amurathimite Simon ndaigua kiuga ndori itawa na tondu ni urutaga wira wa Ngai ni urehaga ndungata cia Ngai hau ri reke ngure itawa riu yuzi kwina andu Ngai arathimite na akameka wega andu aria mathikiriria horo toyo na magiteithika oguo riu angikorwo wi hau na ni watuthikiriria no support Reverend na njira yo ni njui ndendaga kwaria muno ndeto icio guku no ni njugaga ni ngwaria tondu nake ni araria na andu makohoka na ni njui Reverend ni ukunjitigiria uguo ukirikiriria ni ukumahe namba yaku ya thimu niguo ni undu wa maundu macio mothe nima ni riu gukuhe ihinda riri ndi uria kana ukwenda turikiririe hau kana ukwenda tuthome ibuku ringi kana ukwenda tuthie na mbere ni ukunjira ona ucio aranjiririe uka Kenya niguo ukamwira kiri urenda tondu ni aroka for real aranjiririe nie Saimo ngeretie gwiciria kiri ingimuhe no tondu ni aroka niguo tutigo kimwetera guku riera-ini niguo aranjira ndoka mundu wa mbere kuona ni Saimo wow anjire kiria angienda niguo ni tondu ndimwire ndingihota kumuriha wega uria ekaga wa guturehe ndungata cia Ngai Saimo ngucokeria ngatho muno niguo ni ma ni twathire muno no maita maingi ni twendaga guthii uria Ngai arenda niguo na ni Saimo ndire tama na ihinda tuikara nayo ni ukumenya uguo niguo na ndiendete niguo na nikio ukoraga ni mahinda mangi ni ndaremo ni kwaria ngakora we roho Ngai ni agutindika wari niguo na ni wendi wakwa ni andu Ngai mateithike niguo tondu andu Ngai mangitura maithori-ini na mbara-ini ona ndiwe tungigitungatira nima riu Saimo ni tukoretwo twina thina wa indo cia kuhunjia speaker sound na twakona ni turaking'ang'ana muno kuri na twagisiturago muno na korwo ndari na tamaa Saimo ria wandehire mitambo-ini ino ingiukire njirite andu ndienda mugurire speaker mugurire amplifier mugurire microphone niguo ni turagithinika na ni njo ihinda ria kinya Ngai no egutwe indo icio no kaigua tiriri Saimo ndikwenda kwamba kuiga uhoro wakwa mbere tondu Ngai uri randomire platform-ini ino nigetha ndeithia andu Ngai na ndimonie njira owe no ukumenya kuri indo icio ciaumire ikauma o tore utamenyire kuri microphone ici ciaumire ndakwira uguo o uria Ngai ahutirie mundu platform-ini ino ni njo na ni no nguga indo njega cia kuhunjia Ngai indo cia gwika micemanio tari kuri andu makiri ona nja maranjuria Reverend no twende kunyitanagira nawe service kundi menya tukubanga Sunday mugiuka tugike live no tubange uguo tondu kwina andu kadhaa maraigwa no makiende makiona Reverend ha mamona jane no makiona ta ina machine cia inya ta indo ciothe na makiona ta ingihota gukorwo ndigithura ina makirirura na mone service no Ngai ni guthia tukinyukithite na nitukige indo icio ciothe no ni itana cie ndi Reverend Jane ri ni ngugwita nigetha rimwe Sunday mwe twike live nigetha tuthome hamwe na andu aria mekuria na mone uria twikaga na mone uria tuthomaga mone uria tuderivaga andu na mone uria tutungataga Ngai na ni Ngai ni gwika maundu manene umuthi ndikuiguaga guthoma ibuku ringi Saimo no muthe ni ndaria horeire muno tondu no guthi guthiaga na mbere ni kurikiriria ngurikagiriria topic ira ya Monday
koguo no toge guthoma ibuku ringi tukinye horo ucio hau thie hoe ndina andu aingi muno njege ni kuhoera nigetha ngicoka ha hindi wengiri ngoka na uria riu ningi Ngai akenda tumere riu ni nguiguaga gukinyia hau nigetha mundu uria utaraiguite tairaiguite wega biuri riu ngwiciria ni maigua wega riu uhoro ucio nyambe ndi urikiria hau hindi wengi tukona uria Ngai agagika na njuge ni nyonekaga kuria Githuri gia 45 every Wednesday every Friday na every Sunday service Wednesday ginyaga thaa 4 Friday ginyaga thaa 4 Sunday service ginyaga thaa 2 guthie na mbere ginya rero wa Ngai gututwara na njokerie andu ngatho aria makoretwo magiuka tungata aria makoretwo makihura thimo na makiuria uria manginyona na ningucokeria Ngai ngatho muno ona ni tondu aria makoretwo magiuka na makoretwo magiuka kanitha-ini Ngai amurathime na mweke wega ni turi na headquarter itu ikuria Waithaka na ngoragwo kuu nakuo every Thursday nikuo ngoragwo no tungata wa 1-on-1 every Thursday andu aria me Gikuyu andu aria me Uthiru andu aria me Kino andu aria me Gitaru andu aria me Kabire na satellite na matura maria marigiceirie Waithaka ni ngoragwo kuu every Thursday kuma thaa 6 nginyaga thaa 6 ngagithio uguo nginya thaa 11 cia hwaini koguo Ngai amurathime na mweke wega na ihoya ria ngoro yakwa na wendi wa ngoro yakwa ni muteithike ni muone Ngai uria Ngai anjikiria ro mwika uguo uria Ngai angenirie angiro mukenia uria mwathani atutumanire na kigongona kiu gikimomoka ona inyu igongona iria ciothe imurigiceirie Ngai angiro tuko wa kumumomorera nigetha muone mwago muone gikeno mugie thayo inyu mutari na inyu mutari gikeno mugire na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Yes, in case nejo no kujira hene namba ni totroka turikiriirie ugenda kunyitana namba na koro Simon ni amipinaga muno na producer wito haha namba yako ya thimu ni 0757 950 772 andu ni makorete makijugitiriri Simon Reverend ni we kunyitana namba iyo niguo tondu tha ici ri ni kuri mutungatiri utangenyita kuringana riu na uria riu mundu agithiite niguo ni ndirahoya Ngai muno andeithie ndikana cenje kana ngaruruke niguo riu kaigwa mundu anjira atiriri Reverend ngiuka gukuona ri guka naki tondu wira uria urathi wingihite ri nikoraga ringi mundu nigena secretary wake niguo na agakira mundu atiriri mundu atena ngiri na office no ndakaingire ngiri no tukava jabe tukire hapo Ndu ni maranjira atiriri Reverend mundu akuonaga nguka ate nigetha ndihariri ngamera ni gutiri kindu na kimwe njitagia woka ni ugukora wahura thimu yaku ni nguoya na ni nitokwaria nawe 1-on-1 koguo gutiri mundu wigatagate gakwa nawe njirere yothi uguka nayo ni ugukora na ndiri kindu kugwite nigetha unyone uguka twaranirie nguteithie uria ugika nigetha Ngai akurathime namba yako ni 0757 950 772 niguo na mundu agikihota hau ngwariririe ri ndimubudithie ndungata ya Ngai ndithi ya kuona uguo moko matheri ni wega ugithio uguo no umenye ona muciari riu tiga ndungata ya Ngai ona muciari no onaga wathie wona mamu wanyu waruta onaga ni akena na agatwira mata Githuri rathimo na re bari ndunguria atiriri wira uyu anga ni ukoragwo wi very kiria ni mukomitago Ngai aromuheaga means cia kuona mbeca tondu tari wanjira Wednesday Thursday na riri Friday Sunday service we kanitha Sunday ugo thigo cia ku hau ni thiko igiri ndina thiko igiri na ya Tuesday ni ngoragwo ndiendaga maundu maingi nyenda gukorwo ihoya-ini nitha hoere andu aya thiko icio hoere andu aya ino nio tugitaga ministry full time we Ngai aromuheaga na agagutumira andu aria makurugama nawe amen tondu ungikiruta wira thiko icio ciothe wa Ngai na wage riu ni nji unginjira Simon ndina kakara ndireciria ketwambe tucuririe andu aya itoneka Ngai aromutumanagira na akamuheaga na riu niho ndirakiuga ndungata ya Ngai ona riri rathi kumiona kwaria mari tiga guthioro uguo ati nyingi guthii witururire mundu maundu maku mothe makwanyu na mandu anyu na magu ucokeru ati umutigire murigo ucio ni wathii na riu ni ona kiria ringi njua ikimboa muno ri na hu Reverend ni njue ndu ni support ri ringi we ungikorwo imurwaru uthi kuona ndagitari
no rithia hau no menye no watiga mbeca no githie ndungata ya Ngai urenda ithie kwina mathina mau maku ucoke binuke uguo au no wega ukaroraga nawe nyingi kirathimo he haria kiumaga kirathimo he haria kiumaga by the way na atiri bata ona riria wathie kwi ndungata ya Ngai kageragia gukira kirathimo kiu ni wega ugathiaga o kiro tore ungithi kuona muciari nigetha wagithii wa muona nake ake no guo agweta kiugo gigathii ugathii wi murathime riu hau nindi ndakiuga ndio yo kiaria tondu ningeragia ku imagine by the way ni ndanageria guikara thi niguo ni huragirwo thimu ino ndanaria na thimu ino gutugukaiywa akiriguo na tondu riu ni ndiri ndungata ya Ngai ri riu ni gukinya handu nginya imwe riu ri ndukambe kuhura ni nguigino nona riu ngeka mathabu maku we ni ukuhurirwo thimu wage time ya guthi wira wina family wina ciana wina maundu maku kana ya ndo muthiaga Ngai agaikurukia mbia akoe haritu muno itiguo okay no Ngai aromutumanagira amina na otoguo ndakiuga inyue Ngai arathimite rekei turorage ndungata ici cia Ngai na to Reverend Jane onawe mutungatiri waku uyo gutungataga na ru ndumiriri no tugaga ina ene tondu maundu maya ti andu othe moy ru maya tiria twitaga ciana cia kiroho ni mundu twaritwo ni Ngai gathabari ukagimara na mundu arutaga tondu ena ki tondu Ngai ni murathimite na tondu mundu ucio ena kio toria tugaga gutire hindi Ngai akauma iguru athi ikare handu ofisi akwire riu giuke ndi muhutu na ni nyoti riu ndehera ndungata ici nicio twagirwo ni kuroraga uguo ri riria urathi kuona ndungata ya Ngai ri menyaga wathie kuona handu renda haume kirathimo na mundu winyerekagia ni undu waku mundu ukuaga mathina maku kendige kwaria muno tondu no yathie kwaria uigue ndatuhuka inwi reba ya kuririkana na guteithia amina na agikorwo no akirikia ri ngwiciria no gutuhoera nigetha tukirikiririe hau niguo itanahoya no njire andu aya atiriri ringi message ni iringiha muno niguo wakoraga kwi mundu urendo mutungatire thimu-ini ae kwandikira ki message gikigia na ibuku na nikiega no uri thoma no uri gakora thimu-ini yo ri ene message ta 500 nginya ni rahangire mu nginya ru ni rahangi ugacoka gakora ringi mundu ni ahura thimu mundu ucio urendo mutungatire thimu-ini hindi yo urenda joy ndagika 30 nawe ri heno ngirahura ngoraga missed call ta 200 we niguo ni na mundu kugo no ndihoya atiriri mundu ni ahure thimu niguo akenda direction ya kanitha na akenda kumenya muthenya uri ingioneka niguo no tuhote guteithania muno nawe wi hakuhi gukira ringi thimu na njoke njuge ndona makoretwo makendeka message na ndihotete gukorwo ngicokia ciothe kuri ndo maroga hi ndaiguire wegwa gwa Saimo Ngai agutumite uteithie thi yothe na riu ni ndatumire message ya Ngari na ndure wa thoma yakwa ngwire ni ndiramenya message iyo iho na ni kuingia ikoretwo ci nyingi muno na ndiragicithio kahora koguo we itakinyiriire no gugukinyirira wokoretwo ukihura thimu na ndure wahota kunyita ni gukorwo ndi busy ni tondu thimu yakwa ikoragwo busy always koguo we itakinyiriire no gugukinyirira na ndiho nigetha nguteithie na nguonie njira ya Ngai na ni njui Ngai witu ni guturathima na atuike maundu mega riu ningi ni utuku muru ndu makimenye tukirio na family apart from ru ringi andu aria me diaspora apart from adwada acio na ni moi ni toragena na ngamera no ru mundu wi Kasarani arahurira thita cio ucio ni kanitha mundu wi hau nyunjire wako arenda kuhurira thimu thita cio tuku ukai kanitha-ini nigo mutungata na wendo na nigo muheka mweke gakwaraniria na inyue every Wednesday every Friday ukai na Ngai ni kumurathima simureke tuhoe na ni ndacokia ngatho muno ndakena ni tondu akamweke kaureke tuhoe Ngai tondu ni uturaga muoyo na gutire Ngai ungiuhana tawe nigo ndagutia na ndagucokeria ngatho muno ni kamweke kau watuhe nigetha mwathani tuthi na mbere na kurikia topic ino twambiriirie nigo nigugucokeria ngatho tondu mwathani ni wambiriirie guteithia andu amwe no naria matateithikite no meguteithika thengio ni tondu wa gutuhigia na uhoro wa gutuonia uhoro wa magongona nigetha tumomore magongona otore wa umiriire Gideoni no kimwera athie momore kigongona kia Ngai ya ithi
Jesu mwana wa Ngai noguo turateithia andu na kumonia njira nigetha arĩa mathinikite ihinda inene na maririte miaka mingi mwathani ruo rwao na kiriro kiao gikinye muico nindagucokeria ngatho ni tondu Ngai witu andu aingi maundu maria undumite namo ni makoretwo me thiini wamo na ni metikirite gwika uria we ugite na nigetha maruo mao na minyamara yao ikinye muico urogocwo na urokumio ni tondu Ngai witu wi hamwe na ithue na ni uguthi na mbere na gutwika maundu mega miaka itu ya thina ni kinyete muico miaka ya kombo ni kinyete muico na nikio tumanite thio the nigetha andu maigwe ndumiriri ino mwathani nigetha maume mokombo-ini maria me thiini wamo gutira makanie na nduiga na mekuigwa uru andu aya mohorwo gutira makanie na nduiga na mekurakara andu aya mohorwo no manakihoto ni ati Kristo wa Ngai ni wotumanite na no nginya andu aya mohorwo na megire na miturire miega Ngai to ria waheire na family itu muturire mwega etikira ndaguthaitha andu othe mekuigwa horo uyu magie na muturire mwega na we rio ritwa riaku riture rigocagwo na rigakumio ndingiriganwo ni kwera platform ino mwathani eno tumite tukinyire makiri ma andu Ngai ungirora thima aya no meke maundu mega thengi ni tondu akwesa imukioneki giki mwathani na ari othe marutithaniga wira no thiini wa mitambo ino Ngai ungirora marathima no makinyirie wega waku riu ningi ugitiri no menyereri waku urothi na mbere na kugia iguru riao favor na gwitikirika irothi na mbere na kugia hamwe nao kiria matari thiini wa studio no Ngai na no mende mwathani we utemaga njira umatemere njira na nigetha kuhitukira uteithio seimo rateithia andu naguo ohutie ona andu ngoro-ini ciao na nigetha Ngai wakwa kire gutari studio no wetikire kumarekereria na kumahe naguo gocwo theriri na gitui gucokerere ni ndagutena na ndagucokeria ngatho tondu agutwe kiambiriria kiega gitagati na kirikiriro o nginya tukona na hindi wengi no tukagoca na twambararie ritwa riaku riu rikirite maritwa mothe na ni kwenda-ini gwaku Ngai the na Ngai Murio na Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho amen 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 Ngai amurathime muno erorire itu na mugie na ihinda riega na Ngai amukurie kombo-ini we magongona macio makugiteire hinya Ngai arokuhingura maitho na akuhe ugi nigetha mamomoke no hote kugera njira ĩrĩa yagĩrĩire. God bless you so much and I love you so much. Asanteni sana. Njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wa undu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utone mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina mbeca no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno. Asante.